Good morning, nĩ ikereka rĩngĩ rĩrĩa twendete mũno makĩria na nĩgetha kwandandũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte. Ũmũthĩ twĩna engineer na nĩ surveyor etagwo Stephen Ndegwa wa Geosurvey Engineering and Environment Services Limited. Mũno mũno ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ marĩa tũtarĩ twarĩrĩria. Ngwĩciria nĩ twĩrĩga gũikara na engineer haha nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ, maũndũ megiĩ survey nĩ kĩ? Mũgũnda ũkoragwo ũhana atĩa? Andũ maiyagwo nginyo makinya mũgũnda-inĩ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ magakorwo makĩ, kwĩna ũici mũno wa mĩgũnda? Survey agĩrĩire gũkwĩra maũndũ marĩkũ? Tondũ mũno mũno tũkoraga andũ marateng'erera rĩ gwĩka search, no survey angĩgũteithia atĩa? Na nĩgetha mũico mũico Ndegwa akorwo agĩkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mau ũgereire rĩ, kana kũrĩ andũ matarĩ maneo title, kũrĩ andũ mendeirio mũgũnda wa mũingĩ, kũrĩ andũ mekire atĩa, ũgũteithĩka atĩa? No mbere ndaya, Ndegwa. Nĩ kwega mũno. Good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ũgagũrirwo gũkũ gwitũ? Ĩĩ, wega mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Karibu sana. Tũtirĩ twaikara nawe haha. Aca. Umire mwena ũrĩkũ? Nyumire mwena wa Kahũa gũkũ Nairobi. Ah. Kawa Sukari. O haha. Ĩĩ. Ĩĩ, karibu sana. Asante Ndĩrenda sana. ũmageithie harĩa kamera ĩno ĩ mbere yaku. Ũmere rĩtwa rĩaku, ũrutagĩra kũ, nĩkĩ wĩkaga na nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria. Ndĩrenda kũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV o handũ hothe arĩ Kenya na makĩria Nairobi. Njoke ngeithie andũ ma Kawa Sukari kũrĩa nyumire ona famĩlĩ yakwa. Ndĩkĩmwĩre ndĩ gũkũ studio tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩgũnda na mathĩna marĩa makoragwo na andũ. Nĩguo. Ndegwa nĩ mwana waũ? Aciarĩirwo kũ? Ndegwa aciarĩirwo thĩinĩ wa Kirinyaga District, Mwea Division, Tembere location. Mũmbunge wanyu nũ? Kavinga, Kavinga wa thayũ. Kavinga wa thayũ. Araruta wĩra mwega. Nĩararuta wĩra mwega. Mũrenda gwĩkire, nĩkĩ nĩkĩ ũngĩenda akorwo akĩrora akĩmũrĩka mũno nĩgetha mũkorwo mũgĩthiĩ na mbere wega Kavinga? Kavinga wa thayũ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda arore makĩria nĩ arĩmi a mũcere. O ũndũ ũmwe na bara iria ikoragwo ikĩgerera kũu mũcere-inĩ tondũ gũkoragwo na thĩna mũingĩ rĩrĩa arĩmi marĩkania na kũgetha mũcere makĩthiĩ kumĩria mũcere wao ũgakora kwĩna ndoro nyingĩ mũno bara itiragereka. Koguo no nyende ekĩrĩre makĩria gũthondeka bara na to cia mũcere-inĩ tondũ Mwea wothe ti wa mũcere. Gwĩ kũndũ gwa kũrĩma nyanya, gwĩ kũndũ gwa kũrĩma mĩciri na ũrĩmi ũngĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Ta mũno mũno ũngĩenda barabara ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkĩrorwo nĩgetha tondũ kũrĩ kũrĩa kũru gũkĩra kũrĩa kũngĩ, nĩ bara ĩrĩkũ ũngĩenda gũkorwo ĩrorwo ĩrorwo na ĩkorwo hihi ĩ mũhari-inĩ wa mbere kwambĩrĩria? Okay, Mwea nĩ nene na Mwea ĩnyitanĩte ĩkathiĩ ĩkanyitithania mwena wa Mbeere, mwena wa Eastern na mwena wa Embu. Kwĩ valley icio itakoragwo ciĩkĩrĩtwo rami na harĩa rami ĩkinyĩte ũgakora nginya maramu itiĩkĩrĩtwo. Kwĩna marima maingĩ mũno, andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Ũgakora nginya arwaru magĩthiĩ gũtwarwo thibitarĩ iria cikuhĩrĩirie mena mathĩna makĩria atumia arĩa marakorwo makĩgĩa ciana. Na mĩthiĩre ya kũu ĩgakorwo ĩna thĩna. Ngari cia gũkua andũ kũu ti ngari nyingĩ ihotaga gũthiĩra marima-inĩ macio. Ũgakora andũ mena mathĩna maingĩ no nyende valley icio acirore wega makĩria. Nĩ thengiũ mũno tondũ mũndũ ambagĩrĩria na kwao Ndegwa na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũrora. Ngwĩciria Kavinga nĩ aigua na nĩ egũkinyĩrwo nĩ Na njoke njuge arore rĩngĩ mũrĩmi wa nyanya na mĩciri, thoko nĩ ĩthũkĩte mũno. Ũkoraga mũrĩmi nĩ arĩma nyanya ciake, akarĩma mĩciri yake, no mũrĩmi ũcio ndarĩ na kũndũ gwa gũtwara indo icio. Andũ arĩa maroka kũmagũrĩra nĩ broker aroka kũgũra, agacoka akamũnengera mbei ĩtarĩ njega. Koguo no nyende ta korwo no ecirie ũrĩa angĩthondekera arĩmi thoko. Ona makĩria no kũthondekwo kĩganda Mwea gĩa gũ process nyanya icio, ĩkongerera value addition. Akorwo nĩ ta mĩciri, ethe thoko na kũu nja, mũrĩmi akahotaga atĩ gũka kũgũrĩrwo mĩciri yake kuma mũgũnda na agacoka akendia na mbei njega. Nĩguo. Rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno na ngwĩkĩhoka atongoria mũno mũno a kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga agĩtongoretio nĩ gavana wa igũrũ na mũno mũno Kavinga ũcio wa kiugo ũrĩa magĩthurire hau hanyu nĩ egũkorwo akĩrora. Thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ acio ũguo. Rĩu rĩ, Ndegwa rĩ, waumire Nairobi, waumire kũu gwa Kavinga ũgĩũka Nairobi. Wĩra waku wa mbere Nairobi warĩ ũrĩkũ? Tũtanoka wa engineering. Okay, niĩ nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ. Ndarutaga wĩra wa kũrĩma nĩkĩo ũraigua ngĩarĩrĩria mũno mũrĩmi. Ndaigua wĩ mũrĩmi. Ndarutaga wĩra wa kũrĩma nyanya na mĩciri. No ndona mbei iria ndĩranengerwo kuma mũgũnda ngona ti njega. Koguo niĩ ndoya ngari, ngakombora ngari, ngarehe nyanya ciakwa Nairobi na mĩciri yakwa Nairobi, ngoka ngendia. Na nĩ ndakinyire handũ ngĩona apart from gũkorwo ngĩrĩma, nĩ atĩ ũngĩ ndĩngĩhota gũteithia mũndũ nĩ ũndũ ũkonanĩtie na mũgũnda. Ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ wega ngorwo ngĩdeal na maũndũ ma mĩgũnda, ma kũgaya mĩgũnda, ma kũnengera andũ taito, na nĩgetha tũhote kũninanina mathĩna marĩa meku ma mĩgũnda. Niguo tukirora uhoro wa Geosurvey Engineering and Environment Services Limited kambuni-inĩ, nĩkĩ mwĩkaga, nĩkĩ mũndiraga nakĩo? Thĩinĩ wa kambuni ya Geosurvey Engineering and Environmental Services Limited, nĩ tũndiraga na maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere, tũndiraga na title survey na non title survey. By the title survey, ndĩrauga nĩ we mũndũ kĩũmbe ũngĩgũra mũgũnda, the final product ĩrĩa ngũkũnengera nĩ title ĩna rĩtwa rĩaku na ĩronania mũigana wa title yaku na mũgũnda wĩkũ. Oho kwĩ non title survey. Ũguo ũrona kambuni ĩreta engineering, kwĩ waki wa bara ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kenya thikũ ici. Bara ĩtingĩakwo hatarĩ na surveyor. Surveyor nĩ wakorwo akĩguide mwaki wa bara, akamwĩra aha bara ĩno nĩ ũkwenja enja kana nĩ ũgwĩkĩra tĩri nĩgetha ĩkorwo uniform, nĩgetha rita rĩrĩa mbura yaura gũtigakorwo na floods, gũtigakorwo na kũndũ kũrathiĩ maĩ ũgakora marahĩte bara. Ũcio noguo no tũrutaga. Kwĩna waki wa nyũmba. Nairobi andũ nĩ maraka na njĩra nene mũno. Mũno mũno. Ũgakora nyũmba rĩngĩ nĩ wathiĩ ũkarora yakwo we ta Wangeci wa mĩrora ũguo ũkona nyũmba ĩyo nĩ thaka, no ta niĩ ta surveyor ndathiĩ ndarora nyũmba ũguo ngona nyũmba ĩyo ĩtikinyanĩirie gĩikaro ũrĩa yagĩrĩire, tondũ gwĩ kĩndũ tũroraga, verticality of that house. Wamĩrora ũguo ũkona nyũmba ĩyo nĩ inamĩte kaũndũ. Ũgakora mũndũ ũrĩa arakaga nyũmba ĩyo ndetire surveyor kana nda involvire surveyor akĩanjĩrĩria gwaka nyũmba ĩyo. Kwoguo no bundi ethire, na bundi ũcio akĩmwĩra tũgwaka nyũmba. Mabundi maingĩ matũmagĩra kanyamũ getagwo plumb bob kana kabirũ ga kũiga raini. No nĩ ekũiga raini, probably nyũmba nĩ ya buroti 4 kana 5, ekũiga floor ya mbere na ya kerĩ, agĩkinya floor ya gatatũ ũgakora nyamũ twĩtaga column. Column nĩ nyamũ iria ciĩkagĩrwo mũico wa nyũmba cia kũnyitĩrĩra nyũmba, nĩgetha akorwo nyũmba ĩna ũritũ ĩtikahote gũikũrũka. Ĩkaboke. Ĩtikahote gũikũrũka. Ũgakora agĩkinya third floor nĩ ate raini, ĩgĩkinya fourth floor akathiĩ orĩte. Kwa agĩkinya fifth floor ũgakora floor ya igũrũ nĩ ta ikarĩte ĩhang'ĩte, tondũ ĩtikaranĩire wega. Kwoguo nĩ twendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũraka nyũmba, geria gwetha surveyor oke akwĩkĩre nyamũ ĩtagwo setting out nginya nyũmba ĩyo ĩgathira, na nĩ ũgũikara wĩ mũndũ mũkenu nyũmba ĩyo yathira, na ndũkĩigua handũ harakinya nyũmba ũkĩigua nyũmba ĩyo nĩ ĩragũire kana nyũmba probably nĩ ĩrasinkire. Kwĩ nyũmba twĩrĩga kũigua yasinkire mwena wa Tasia, onakorwo thuthuria ũtirĩ ũrarĩka tũkamenya nĩkĩ gĩatũmire nyũmba ĩyo ĩgasink. No kwĩna nyũmba nyingĩ ikoretwo na mathĩna macio. Ona andũ magakuĩra kũu. Ĩĩ. Na, reke O ũndũ ũngĩ tũkoragwo tũgĩka, we ũraka nyũmba, nĩ tũĩ wega wona wagũra kĩea kana wagũra plot na nĩ ũrenda gwaka, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũ secure your plot. Ũgoka ũkĩiriga either na thĩgĩngĩ kana na mahiga ĩrĩa twĩtaga perimeter wall. Andũ aingĩ magĩthiĩ kũiriga mathiaga mageta bundi wa gũka kũiriga kana gwaka na mahiga kana gwĩkĩra thĩgĩngĩ. No surveyor akorwo mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa kũiriga kũu. Nginya kũiriga Ĩĩ. buroti. Ĩĩ, tondũ egũka ambe akuonie beacon ciaku cia mũgũnda nĩ cia ici, boundary yaku amĩkĩre straight kana kũmĩa tuga alignment of the boundary, nĩgetha ũgĩaka ndũkahote kũingĩra kwa neighbor, Kwene. tondũ Ũkamomorithia. Probably wagũrire plot ĩyo yaku many years ago, beacon ona nĩ ciokire ikĩmunywo kana nĩ ciathikirwo. Koguo ũrĩa andũ aingĩ mekaga, moka makarora neighbor nĩ mwaku, akagucia viti, akauga beacon yakwa ĩ haha. No ndũĩ neighbor agĩaka akire atĩa. Probably nĩ ingĩrire kwa neighbor ũcio ũngĩ na 1 meter, agĩcoka agĩgũcukuma nawe agucia kuma harĩa akĩire. At the end of it ũgakora plot ya mũico mũndũ ũcio atigwo atarĩ na mũgũnda kana mũgũnda wake nĩ watigwo wĩ mũnini gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwambie gũthimana ningĩ mũmomore. Ĩĩ, rĩrĩa gũgoka kũrora maũndũ gũkoneka mũndũ ũrĩa arĩ wa mbere nĩwe ahĩtirie agĩũka macukumanĩte. Koguo rĩ, we ũtena involve surveyor ũgakora wĩna thĩna mũingĩ mũno na nyũmba yaku no yũke ĩmomorwo. Na tũtingĩenda ũguo. Twambĩrĩrie haha wambĩrĩirie na nĩgetha tũke na title surveyor ĩno ya mũndũ kĩũmbe, tondũ thĩna nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ aingĩ mũno wa mĩgũnda, nginya andũ aingĩ magakorwo magĩtigĩra kũgũra mũgũnda nĩ gũtunywo, kũiywo, mara mũgũnda ndwandĩkithĩtio, mara kĩ ndwandĩkithĩtio. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, twambĩrĩirie haha na andũ kĩũmbe, nĩ mathĩna marĩkũ magũmĩire a Kenya, Ndegwa, kwa ihinda-inĩ rĩrĩ megiĩ mĩgũnda? Mathĩna nĩ maingĩ arĩa mena Kenya mĩgũnda-inĩ. Wa mbere, tugaga mũgũnda nĩguo mũthingi wa bamĩrĩ yaku kana ũthii wa na mbere wa bũrũri, na nĩ wendi wa mũkenya wothe harĩa arĩ eyonere gacunjĩ ka tĩri kana ka mũgũnda harĩa angĩhota kũiga bamĩrĩ yake ĩna thayũ na ĩkenete. Oho bũrũri wĩna mĩgũnda yaguo ta twĩtaga public land, ĩrĩa ĩtũmagĩra thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri kana gwaka iganda iria icokaga ikarehe mawĩra kũrĩ andũ. No nĩ ũkoraga maita maingĩ andũ arĩa marathiĩ kũgũra mũgũnda matimenyaga bata wa surveyor. Koguo mũndũ ekũthiĩ aigue nĩ gwatangatha kwĩna mũgũnda ũrendio kũndũ ta Mombatha kana kũndũ ta Kisumu na kũndũ o guothe thĩinĩ wa Kenya, mũndũ ũcio na agathiĩ akona mũgũnda na akagĩa na interest ya mũgũnda ũcio. Na kumanagia na hau andũ mateng'agĩra gwĩka search. Weka search ũgakĩona mũgũnda nĩ mwega. No kũrĩ ũndũ ũmwe andũ matamenyaga. Ũrĩkũ? No wĩke search na no ũthiĩ wonio mũgũnda, na probably mũgũnda ũcio wonio rĩ, rĩrĩa ũga process document yaku, mũgũnda ũcio ũgakorwo wĩ in the wrong location. Ala. Probably wonio mũgũnda ta gũkũ tũrĩ, Tuge no mũgũnda wĩ mwena wa Westland. Tuge mũgũnda nĩ wandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa, Wangeci kana Ndegwa, nĩ weka search, ũthiĩ wone mũgũnda ũcio nĩ wĩho, no ndũkoragwo hau. No ũkorwo ũtarĩ hau tondũ ti andũ aingĩ makoragwo kũrĩ andũ angĩ matarĩkoragwo na wendi mwega. Probably arakwenderia mũgũnda akĩmenyaga mũgũnda ũcio ti wake, nĩ wa mũndũ ũngĩ. Akuonia mũgũnda tugaga wrong location. Koguo nĩ ũbatiĩ mbere wa wambĩte kũgũra mũgũnda wethe surveyor. Wetha surveyor, ũkathiĩ ũkamwone mũgũnda, ũkamwĩra mũgũnda ũyũ nĩguo ndĩronirio na nĩ ndĩrenda kũgũra, na wakĩmwĩra nĩ ũrekire search na nĩ ĩrakiumire wega, surveyor nĩ ekũhota gũkwĩra mũgũnda ũcio hau ũrĩ kana nĩho wagĩrĩire kana tiho hau. No we wĩta mũndũ kĩũmbe wĩta ũtarĩ na experience kana we ũtarĩ expertise, ndũngĩhota kũmenya mũgũnda ũcio kana hau nĩho wagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩra andũ na Haya, andũ ũtanakinya hau rĩ, koguo mũgũnda no wenderio mũgũnda ũtanathiĩ kinya rĩu rĩngĩ, na ũkorwo mũgũnda wĩho na nĩ ũronania gwa thirikari, no location ti ĩyo. Ĩĩ, tondũ ta rĩu rĩ, mĩgũnda ĩheanagwo na registration blocks. Ta rĩu Nairobi gũkũ tũrĩ CBD, no ũkorwo plot ĩ haha, njũke nguonie nĩ ĩno, no probably ĩ harĩa mũico, kana nĩ plot ya namba 5 kana nĩ plot ya namba 3, no niĩ ndoka ndakuonia plot number 1. Nĩwe on the ground plot itikorwo ciandĩkĩtwo na namba. ĩ ĩ Koguo ndĩũka ngwĩre plot ĩyo ũragũrire nĩ ĩno rĩ, we ta Wangeci ũngĩhota kũmenya atĩ plot ĩyo nĩyo kana nĩ ĩra next? Rĩu inyuĩ mũmenyaga nakĩ? Ithuĩ rĩ, twĩna ũgĩ wa kũthoma map. Twĩna ũgĩ wa kũ-interpret map ĩyo. Twĩna ũgĩ wa kũthiĩ ground, tũkahota kũ-relate ũrĩa map ĩrĩ na ground. Tũgacoka twĩna ũgĩ wa kũrora bara ũrĩa cikarĩte na ũrĩa map ikarĩte, tũkahota kũmenya plot ĩyo harĩa ĩrĩ nĩ ma nĩho haha. Nĩ haha andũ mokaga makenderio bara, ũgoka ũkamomorithio? Ũcio no ũndũ ũngĩ ngwendaga twarĩrĩrie, Wangeci, tondũ nĩ gũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno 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 mũno. Gwĩ kĩndũ twĩtaga due diligence. Mbere ya ũgũrĩte mũgũnda, make sure nĩ wa involve a surveyor agwĩkĩre kĩndũ gĩtagwo due diligence. Ta rĩu Due diligence yakĩrĩ o research ĩyo? Ĩ nĩ research. Na nĩyo ndĩrauga Nairobi rĩ, gũkoretwo na waki mũingĩ mũno wa bara. Kwĩna bara ĩno ĩrĩga gwakwo ĩretwo Thika Super Highway, kwĩna Southern Bypass, kwĩna Northern Bypass na kwĩna Eastern Bypass. Nĩ ingĩ irathiĩ na mbere na gwakwo. No bara icio kũrĩa igereire, cigereire mĩgũnda ya andũ. Rĩrĩa Thika Super Highway yakagwo, Nĩ kwaramia yaramirio tondũ ũrĩa yarĩ yarĩ nini kĩo warie na yagereire mĩgũnda-inĩ ya andũ. Koguo kwĩ mũgũnda ya akwairwo nĩ thirikari na ene mĩgũnda magĩtuĩka compensated. Southern Bypass kũrĩa ĩgereire ĩgereire mĩgũnda ya andũ na andũ acio nĩ mokire makĩrwo bara nĩ ĩkũgera kũu. No ũndũ ũrĩa gwekire after ma compensatwo, thirikari ĩtirĩ update map icio. Ona ona nginya Thika Road ĩno tũrogua ũhoro wayo, Ndĩrĩ update. Map iria cibondĩte Thika Road up to now, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa obici ya mĩgũnda, Citirĩ cia update. Itirĩ cia update. Koguo ũkora niĩ ta Ndegwa kana we ta Wangeci warĩ na plot ya bondĩte bara mbere ya ngĩ-compensate. Yakĩtwo na ĩgũ-compensate, no wathiĩ thĩinĩ wa map ũgakora map ĩyo ĩronania mũgũnda wa Wangeci oro ũrĩa warĩ mbere ya Thika Road yakĩtwo. Ona ũrĩa thirikari yekire nĩ yahotire gwĩkĩra mĩgũnda ĩmwe kĩndũ twĩtaga restrictions, atĩ ũngĩthiĩ gwĩka search ya mũgũnda ũcio nĩ ũgũkora nĩ ũgirĩrĩirio kwendio. No ti no yothe. Matiahotire gwĩkĩra mĩgũnda yothe. Koguo we no ũthiĩ wĩrwo nĩ mũndũ nĩ arendia mũgũnda, andũ arĩa matena wendi mwega, Oh, my. Na mũgũnda wake warĩ among mĩgũnda ĩrĩa affectirwo nĩ Nĩ bara barabara. igĩakwo. Rĩu we wathiĩ gwĩka search ũkona ĩ search nĩ njega, Oh, Jesus. Nĩ yathoma rĩtwa ĩkarĩ nĩ njega. Ndacoka ndoka gũkuonia rĩ, ngũka nguonie ngwĩre atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo mũgũnda na nĩwona wĩ handũ prime na location njega. We ũgathiĩ na mbere na kũ engage thĩinĩ wa kũgũra mũgũnda, tondũ andũ aingĩ ũrĩa moĩ bara nĩ harĩa hekĩrĩtwo rami na pavement. Reke ngũrie atĩrĩ, Ndegwa, o thĩinĩ wa ũguo ũrauga, tondũ angĩkorwo thirikari ndĩrĩ update rĩ, inyuĩ mũmenyaga atĩa mũgũnda? Tuge rĩu ti ta Thika Super Highway, tondũ ĩyo ĩkĩrĩ oho, at least nĩ ũkũhota gũtara makinya maigana ũna kana na gũkũ na It's gũkũ. True. Gũkũ kũngĩ gũtarĩ kũrandimakwo, mũmenyaga atĩa inyuĩ? Ũrĩa twĩkaga, ũgĩkorwo wĩna interest ya mũgũnda ũhakanĩte na bara ĩrĩa ĩrakirwo recently, nĩ tũthiaga ũgatuonia mũgũnda waku nĩguo ũyũ. Watuonia rĩ, tũcokaga tũgetha either andũ makura kana KeRRA kana KeNHA. Icio nĩcio bodies iria ikoragwo ikĩrũgamĩrĩra bara thĩinĩ wa Kenya. Bara ĩyo tũka identify nĩ ya KURA kana nĩ ya KeNHA kana nĩ ya KeRRA. Twa identify, tondũ magĩaka bara ĩyo nĩ makoragwo na design, gwĩ surveyor atũmĩtwo on the ground agĩ pick data na bara ĩyo ĩkĩ-designwo nĩ engineer. Koguo data ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkuo thĩinĩ wa body icio. Koguo data ĩyo nĩyo tũthiaga tũkoya, tũgacoka tũgoka tũgatũmĩra computers kũrora bara ĩyo harĩa ĩhĩtũkĩire na harĩa mũgũnda waku ũrĩ, kana nĩ one of the mũgũnda ũrĩa wa affectĩtwo nĩ bara ĩrĩa ĩgĩakwo. Koguo nĩ tũkũhota gũkwĩra mũgũnda waku Wĩ kana sawa. Mũgũnda ũcio ũrenda kũgũra nĩ affected nĩ bara. Koguo ndũgathiĩ na mbere na kũ engage thĩinĩ wa kũgũra mũgũnda ũrĩa. Nĩguo reke Mũgũnda ũcio. Ngũrie, Ndegwa. Nĩ twauma ũhoro wa barabara na nĩ watũkiriĩra wega. Ngwĩciria akenya matiramenyaga ũhoro ta ũcio, na unfortunately ngwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno mendeirio mĩgũnda ya barabara. Double allocation nĩkĩ gĩkoragwo ũgakora mũndũ wĩna title na ũrĩa ũngĩ enayo? Double allocation yũkagĩra yũkaga atĩa? Okay, wa mbere nguga double allocation ĩkuo na nĩ thĩna ũgũmĩrĩte akenya mũno. Maita maingĩ nĩ ũkoraga either nĩ mũndũ kĩũmbe kana nĩ kambuni fulani ĩrendia mĩgũnda, no probably mũgũnda ũcio atua kwendia kana agaya mũgũnda, agoka akera andũ arĩa magũra mũgũnda atĩrĩrĩ, ũrĩa mũgwĩka, mũgĩ na mbeca fulani nĩ ngũmũprocessera title within a certain period. No akĩmera mũgĩeterera nĩ ngũmũnengera document ĩtagwo share certificate. No thĩinĩ wa Kenya share certificate ti legal document ya ownership ya mũgũnda. Ti recognized. Is not recognized at all. The only document recognized by the government is title deed. What? Iria tugaga title deed mĩthemba ĩrĩ, gwĩ freehold na leasehold. Na nĩ No tũgũkinya hau. Nĩ tũgũkinya hau. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwanengerwo share certificate, we ũgagĩikara ũĩ wĩna kĩea kana wĩna mũgũnda wagũrire, ũgagĩetera mwaka wa Mũgaka. mbere, mwaka wa kerĩ, wa gatatũ, ona no ũkorwo ndwakĩte, no share certificate ĩtĩrarigĩrĩria mũgũnda ũcio kwenderio mũndũ ũngĩ. Mũgũnda ũcio no ũke wenderio mũndũ ũngĩ wa kerĩ ona wa Wa gatatũ, gatatũ. Tondũ rĩrĩ, Share certificate ĩno rĩ, yarutĩirwo kũrĩa yarutĩirwo obici, no mũgũnda ũcio ti ũra process. No ti andũ othe mekaga ũguo, nĩ andũ arĩa ndĩrauga matarĩ a wendi mwega. Arĩa akoroku. Ĩĩ, andũ arĩa matarĩ ma wendi mwega. Ũgakora werirwo title yaku ĩkuma na mĩeri 5, ĩkanina mwaka, mwaka ũngĩ na wa gatatũ. We rĩrĩa ũgeciria kũthiĩ kũiriga plot yaku kana gwaka, ũgakĩanjĩrĩria gwaka. Mũthenya ũngĩ ũgũka mũndũ ũngĩ agoka, akwĩra aca, plot ĩno nĩ yakwa. Ũkamũria atĩa? Agakũrutĩra share certificate. Ũrĩa ũngĩ agakũrutĩra share certificate. No maũndũ maya mothe mararehwo nĩ ũndũ wa kĩ? Kwĩ some legal procedures iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa kũgũra mũgũnda, kana we ũkĩgaya mũgũnda, kana mũgũnda ũgaĩtwo ũkĩenderia andũ. Na kwĩ approvals cikoragwo igĩthiĩ na mbere. Na approval ĩmwe nĩ twĩmĩtaga scheme plan kana part development plan thĩinĩ wa lease. Document icio rĩ, nĩ citwaragwo circulation thĩinĩ wa relevant offices. Takorwo nĩ county, county of Nairobi, kwĩna obici ya county gũkũ ĩrĩa ĩna department ya physical planning. Igathiĩ ikahũrwo mĩhũri. Oho nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo application to Land Control Board. Land Control Board nĩ gĩikaro gĩa athuri arĩa maikaraga thĩinĩ wa respective county kana sub county. Athuri me itũra rĩrĩa mũgũnda ũcio ũrĩ, na athuri acio makorwo makĩmenya wega mĩgũnda ya itũra rĩu. Na ũrĩa akorwo mũtongoria wa gĩikaro kĩu nĩ deputy county commissioner, angĩkorwo nĩ sub county, kana at county level akorwo e county commissioner. Na mwene mũgũnda ũrĩa arendia mũgũnda, probably akorwo nĩ kũgũra ũragũra, you apply for application for land transfer. Mwene mũgũnda athiĩ nĩ oragio ciũria. Akoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrenda kwendia mũgũnda ũyũ? Na athiaga na abatiĩ gũthiĩ na mũtumia wake na ciana ciake ikorwo nĩ ciĩtĩkĩrĩte mũgũnda wendio. Orio ciũria acokia, na athuri acio me itũra meigue nĩ maiganĩra, nĩho macokaga makaneana consent to transfer. Consent nĩ document yandĩkagwo ya kuga atĩ board nĩ yetĩkĩra mwene mũgũnda atransferĩre mũndũ fulani mũgũnda. Yarĩkanio na gwĩkwo ũguo, ĩgekĩrwo thĩinĩ wa record. So there are those procedures iria ikoragwo citetwo nĩ thirikari, andũ mahote gũcibuata nĩgetha gũtigakorwo na such double allocation, tondũ nĩ hinya mũno mũgũnda number one wandango procedure ya approval ya part development plan kana a scheme plan icoke ĩthiĩ Land Control Board, alafu another person yareho ni the same person undergo the same Matingĩtĩkĩra. the same process. No ũrakora andũ aingĩ nĩ gũteng'era marateng'era, tondũ nũgĩonire tũbeca handũ na wakĩigua mũgũnda. Buroti maguta maguta. Yeah, exactly. Buroti maguta maguta. Na ũgakĩenda gwĩteng'era ũkĩigĩre tũbeca twaku. No ũkĩenda gũthiĩ ũgũre mũgũnda nĩgetha ũhote kũiga famĩlĩ yaku ĩna thayũ na gĩkeno, ũgakora ũndũ ũcio ũrarehe mĩithori thĩinĩ wa famĩlĩ, ũrarehe nginya ikuũ thĩinĩ wa famĩlĩ. Koguo rĩ, no nyende kwĩra mwĩroreri na mũndũ wothe e thĩinĩ wa Kenya, tafadhali, tafadhali, wenda kũgũra mũgũnda, make sure nĩ warora surveyor kana nĩ wetha surveyor agakũrutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire na wĩra mũtheru. Nĩguo. Ndegwa, ndĩrenda tũthiĩ haha harĩrĩ nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa lease na freehold. Tutanakinya hau, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, mĩgũnda yothe ya Kenya, tondũ twakĩigua kũrĩ handũ ya rũma, kũrĩ kũndũ thirikari ĩroka ĩkaiga bara, kũrĩ mĩgũnda yothe ya Kenya nĩ allocatĩtwo, na nĩ kũrĩ kũndũ gũkoragwo na mĩgũnda ĩtarĩ na mũndũ, ĩyoyagĩrwo nĩ andũ kĩũmbe? Ĩĩ. Ah, kwĩ mĩgũnda ĩkuo ĩtagwo community land, na tugaga community land ĩtikorwo ĩkĩtwo kĩndũ twĩtaga adjudication. Part of Taita Taveta kwĩna mĩgũnda ta ĩyo ĩtekĩtwo adjudication. We have the entire no, northeastern province, the former Northeastern Province, na mwena ta wa Marsabit na part of eastern. Ũguo nĩ kuga atĩa, atĩ mĩgũnda ĩtĩkĩtwo adjudication? Okay, ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ. Nĩ wa mũingĩ. No mũgũnda ũcio ti allocated to anyone, no andũ nĩ marĩmaga kana nĩ meika Ũgakora andũ nĩ makĩte tũnyũmba temporary, ona angĩ makĩte semi permanent, kũu nĩkuo maikaraga. No mũgũnda ũcio mũndũ ũcio ndangĩruta a legal document yuge mũgũnda ũyũ nĩ wakwa. Ndũrĩ na documents. Gũtirĩ na document. All right. Koguo andũ ũrĩa mekaga nĩgetha mũgũnda ũcio ũgĩe na title, andũ acio macokana mabatiĩ gũcokanĩrĩra, macokanĩrĩra they register a group, mathiĩ ma apply gwĩ thirikari mauge atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ tũrenda ithuĩ tũgĩe na document. Then thirikari through National Land Commission nĩ ĩtũmaga kamĩtĩ yao on the ground ĩrĩa ĩthiaga ĩgeka ũthuthuria, ĩkamenya atĩrĩ, nĩma mũgũnda ũyũ nĩ wa andũ aya maikaraga gũkũ, is a community land. As a community land. Rĩu community land ĩkuma title yandĩkĩtwo ndũ? Ah, hau nĩho ndĩroka. Okay. Akorwo ĩgoka kamĩtĩ ĩkarora atĩrĩrĩ, ũikaraga haha na ũirigĩte kiasi fulani, kana probably we ona ndũrĩ mũtũri wa kũu, no ũrĩa aikaraga hau ĩ nĩ okire through gwĩtĩkĩrania na aikari ma kũu na chief akĩenderia mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũcio agĩtĩkĩria agũre mũgũnda ũrĩkũ onakorwo ũtirĩ na document. Kumanagia na hau kamĩtĩ yarĩkia gũthiũrũrũka itũra rĩu rĩothe makĩonaga o mũgũnda fulani wa mũndũ fulani, mũgũnda fulani wa mũndũ fulani, magoka makauga atĩrĩ, makaheana rũtha rwa andũ acio no maproceserwo, no kũthondekwo map ĩronania mĩgũnda ĩyo ũrĩa ĩikarĩte, tondũ mĩgũnda ĩyo mostly ĩyo ya community land ĩkoragwo ĩ map nene ĩtaronania ũrĩa mũgũnda ũgaĩtwo. No thutha wa kamĩtĩ yanina kwĩ some processes ithiagwo ĩgakorwo ĩracorwo map kũringana na ũrĩa andũ maikarĩte on the ground. Andũ arĩa- ũrĩa meigire. Na ũrĩa meigĩte mĩhaka yao. No ti kuga atĩ mũgũnda ũcio nĩ wao completely. No, not really. Thirikari ĩngĩenda kũmera maume? Thirikari ĩcokaga ĩgoka ĩkauga atĩrĩrĩ, we wĩnyitĩire eka 100, kwĩ mũndũ atarĩ, koguo we ũkwarũkĩtwo kĩndũ eka 30 nĩgetha mũndũ atarĩ one. One. Oho rĩ, thirikari ĩngĩthiĩ na mbere yarokĩti mũndũ o kũringana na ũrĩa anyitĩte rĩ, nĩ kwa nyamũ twĩtaga public utilities. Kũndũ kũu ndũgũkora gũtirĩ na mathukuru, gũtirĩ na iwanja cia mathibitarĩ, gũtirĩ na iwanja cia gũthakĩra ciana, na mostly ũkoraga andũ acio ũrĩa meigĩte marutaga tũbara tũkunderu twa biti 10, biti 15. No angĩkorwo mũgũnda nĩ wa eka 100 na waruta bara ya biti 6 kana biti 10 rĩ, nĩ ũreciria kũndũ kũu kũngĩgakũra gũkinye ta Nairobi na ũrutĩte kabara ka biti 6, wakorwo kũhana atĩa? Koguo thirikari nĩ yũkaga through our surveyors tũgateithĩrĩria kũiga mĩgũnda ĩyo ũrĩa yagĩrĩire, na mĩgũnda ĩmwe thirikari ĩgatua gũkorwo ya public utilities ta thukuru, mathibitarĩ. Mũico mũico rĩ, Ndegwa rĩ, mĩgũnda-inĩ ĩno andũ marokĩtwo rĩ, ĩgũtũra ĩ yao milele na milele? Nĩ megũkorwo na title ciao? Nĩ makahota kwendia? Nĩ makahota gũtigĩra? Ĩĩ, process yathi rĩ, macokaga magaproceserwo title deed. Macoka magaprocess title deed after process ya adjudication yathira, magoka makerwo map nĩ ĩrakiumire na mũgũnda ũyũ nĩguo ũrarokĩtirwo wa eka 10 kana eka 20, ũgacoka ĩkathiĩ through other procedures na ũgaprocess title yaku kĩũmbe. No mĩgũnda ĩyo, mostly mĩgũnda ya kũu ĩprocessagwo ĩ freehold title deed, unless ĩkorwo nĩ handũ thirikari yatenga haha tũrenda hakorwo he taũni. Tondũ nĩ waingĩrĩra ũhoro wa freehold rĩ, tauga ũhoro wa freehold nĩgetha tũke lease, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ambĩrĩria freehold nĩ kuga atĩa nĩgetha tũke lease. Okay, freehold rĩ, wa mbere nguga ũgĩkorwo na title ũraigua ĩkĩrwo nĩ freehold, ĩkorwo yandĩkĩtwo absolute title deed, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio nĩ waku nginya gũkua. Na we wakua, mũgũnda ũcio ũcokaga gwĩ ciana. Gwĩ ciana, na ciana icio nacio igatigara ciana Ciana cia icio ciana. Ũguo nĩguo tũmanicaga na Freehold. Na freehold. Na no wĩke na ũrĩa mostly ũkwenda. Mĩgũnda ĩyo, na no wĩke naguo ũrĩa ũkwenda, na mostly mĩgũnda ĩyo ĩkoragwo ĩ ya ũrĩmi kũrĩa kũrarĩmwo. Icagi-inĩ. Icagi-inĩ, no ti taũni-inĩ. Nayo leasehold rĩ, nĩ mũgũnda ũrĩa ũtengetwo nĩ thirikari ĩgatuĩka mĩgũnda ĩyo gũkũ nĩ tũrenda gwaka taũni. Gwĩ process ĩrĩa yandangawagwo gũkarutwo a certain acreage, gũgatuĩka mũgũnda ũyũ Ũgwakwo taũni na mũgũnda ũcio warĩkia gũ set apart wa taũni na andũ makagĩa na wendi wa kũgĩa iwanja kũu, nĩ mokaga makerwo ma apply. Initially twahũthagĩra kanjũ ciĩtagwo municipality, but nowadays we have county governments. Andũ nĩ ma applyaga through procedures iria ciagĩrĩire, we kuga ona ũrenda interest fulani, andũ nĩ meragwo me register na certain fee nĩgetha mũkorwo mũkĩarokĩtwo plot cianyu. No kĩndũ kĩa mbere, wona wa apply nĩ ũneagwo kĩndũ gĩtagwo minutes, tondũ andũ arĩa magĩikara thĩ mekuga nĩ mahĩtũkia, kamĩtĩ ya county nĩ yahĩtũkia plot number one nĩ yanengerwo Wangeci, na ũkanengerwo extract ya minute icio, na ũcoka ũkanengerwo letter of allotment. No andũ aingĩ makinya hau mokaga makauga, "Ĩ, nĩ ndagĩa plot, nĩ ndagĩa kĩwanja." Na andũ aingĩ, tiga nĩ ta gũkũ taũni mũno, andũ nĩ mamenyaga maũndũ macio, na kũrĩa icagi-inĩ moya atĩ ndagĩa na minutes na ndagĩa na letter of allotment, niĩ ndĩna mũgũnda. Tondũ mũndũ agire kũgĩa kĩ? Ona na nĩ ũkoraga nĩ ũndũ wa ũkoroku wa andũ angĩ thĩinĩ wa o kũu county, nĩ megũka maneane plot ĩyo maita merĩ, ũrakora nginya letter of allotment nĩ cianeo kuma nginya andũ atatũ thĩinĩ wa kĩwanja kĩmwe. Ona koguo nĩ tũkorwo tũkĩ advise andũ acio mena minutes icio, the moment warĩkia kũneanwo kũneo minutes, the moment warĩkia kũneo letter of allotment, caria surveyor. Surveyor nake nĩ egũkũ guide ũhote gũthiĩ the next procedure ya gũ process title ĩno twĩta certificate of lease. Ĩyo nĩyo the recognized document ya mũgũnda wothe wĩ taũni-inĩ. Ona Lease certificate. Certificate of lease ĩyo no ta title ĩno tũruga ya freehold. No certificate of lease rĩ, ngũrani ĩrĩa ĩrokĩra lease na freehold nĩ atĩ mũgũnda ũcio ũtĩkoragwo wĩ waku mirere nginya gũkua, gũkoragwo hetwo mũgũnda ũcio kwa ihinda fulani. Hau kabere, mbere ya tũcenjetie constitution, yakorwo ĩ mĩaka 999. No after promulgation ya constitution, mĩaka ya reduce from 999 nginyagia 99. Nĩ nginya 99. Yeah. Koguo mũgũnda ũcio ũkoragwo wĩ waku 99 kwa ihinda rĩa mĩaka 99. Ĩ yathira? Yathira rĩ, kana ĩgĩkuhĩrĩria gũthira rĩ, ũbatiĩ ku apply for renewal of that lease nĩgetha one ihinda rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere, ũkorwo wĩ mũnyitĩrĩri wa mũgũnda ũcio. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, Ndegwa, mĩgũnda ĩno ya lease rĩ, waheo rĩrĩa ũkũthiĩ kwenderio rĩ, wagĩrĩire gwĩtia kĩ? Certificate of lease wĩ mũgũri? Tondũ kũrĩ andũ mendagia. Kũrĩ andũ mendagia, na kũrĩ andũ mendagia mena letter of allotment na minutes. Of course, nĩ ũgũthiĩ wĩke ũthuthuria gwa county wa involve survey, athiĩ eke ũthuthuria gwa county, one minute extract cia minutes rĩ. Tirauga. Gwĩ kĩndũ tugaga atĩrĩrĩ, a true extract no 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 ũneo minutes na kũrĩ andũ marĩikarĩte na hau keheri-inĩ makandĩka minutes ciao, no goka ũkerwo minutes ici nĩ cia plot fulani. Koguo mũndũ ena minutes abatiĩ gwetha surveyor, nĩ ekũmwĩkĩra ũthuthuria Koguo na kwĩ maũndũ marĩa koguo mũkwenderia akũhe minutes. Minutes, letter of allotment, kwĩ a proposal ya ũrĩa taũni ĩyo ya proposĩtwo kũgayo, ĩtagwo part development plan kana PDP, approved by the relevant authorities. No tĩo kĩa kũretere kamapu karacoreirwo na hau na gatirĩ na mũhũri ona ũmwe wa obici, aca. Acoke plot ĩyo hingo ĩrĩa arokĩte rĩ, nĩ arĩhaga rates o mwaka o mwaka, akũnengere rĩthiti cia rates iria arĩhaga nacio True, true. and mostly the current one. Angĩaga icio rĩ, nĩ kuonania mũgũnda ũcio nĩ gathĩna, tondũ angĩkorwo plot ĩyo nĩ yake, koguo nĩ arĩhagĩra rates, ena minutes, ena letter of allotment, ne an approved PDP, na twathiĩ thĩinĩ wa record cia county nĩ tũgũkora nĩma mũndũ ũyũ arĩhaga plot ĩyo, rĩtwa nĩ rĩake, no gũtikona andũ erĩ mararĩhĩra plot ĩmwe the same rate. Aca. Rĩtwa nĩ rĩake. Ĩĩ. Haya, nĩ rĩ mũndũ agĩrĩire kwĩrwo thirikari ĩngĩbatara mũgũnda ũcio before 99 years? Okay, what happens, thirikari nĩ ĩkoragwo na mabata ma mĩgũnda, tondũ ona tuga nginya freehold, ta kũrĩa valley ici irahĩtũkĩire, mĩgũnda ĩyo nĩ ya freehold. Koguo andũ acio ũrĩa mekaga, mokaga makerwo mũgũnda waku thirikari ĩna bata naguo. Thirikari ĩkaga kĩndũ gĩtagwo compulsory acquisition. Nĩyo ndũngĩrega we wĩ mwene mũgũnda. Rĩu ĩretwo compulsory acquisition, hũthĩra gĩthũngũ. Ĩrenda kuoya mũgũnda no ti kĩa hinya, no nĩ ta kĩa hinya, nĩ tondũ nĩ ũgũtuĩka compensated. Koguo nĩ matũmaga valuers magathiĩ mageka valuation ya mĩgũnda ĩyo kũrĩa marenda, na makarora mũgũnda ũcio registered nau, mũgũnda ũcio ũigana atĩa, arabu valuers makaneana report ya mĩgũnda yaku rĩ, per acre kana per quarter, kũringana na kiasi kĩa mũgũnda, nĩ mbeca cigana ũna. Na ũgokerwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio nĩ warĩho mbeca ici, koguo ĩ thiĩ ũcarie mũgũnda kũndũ kũngĩ. Kũrĩa andũ mokaga makauga atĩrĩrĩ, aca, niĩ ndĩrenda mbeca. Magakĩrwo atĩ akorwo ndũrenda mbeca, thirikari through committee nĩ yethagĩra andũ mũgũnda kũrĩa mũndũ ekũthiĩ igue iganĩire, ĩkamũgũrĩra mũgũnda on his behalf, ĩkathiĩ ĩkamũsettle kũu. Yeah. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Ndegwa, gĩthiĩ na mbere na gũtũhe maũndũ megiĩ ũgũri wa mĩgũnda, na ingwenda gũkorwo ngĩkũ welcome na nĩgetha ũkorwo ũkĩhũra thimũ. Nĩ njũĩ gũtirĩ andũ mathĩnĩkĩte, makarĩra, makagirĩka, nginya kĩmwe gĩgakorwo na ikuũ, ta ũgũri-inĩ wa mĩgũnda Mount Kenya region mũno mũno, na nĩkĩo haha nĩgetha gũtũhĩgĩrĩria. Nĩ twanona andũ na gũkũ Embakasi, tũkona na gũkũ, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra ũhoro wa mĩgũnda ya scheme. Mũgũnda wa scheme wagĩrĩire kũrora kĩ ũkĩgũra, ũgĩtĩrwo wagĩrĩire kũrora kĩ, na nĩgetha gũke nginya njũragano ici rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya na kĩongo gĩaku. No mbere ndaya nyambe thome kĩũria kĩ haha na nĩgetha Ndegwa ũkorwo ũgĩtũcokeria. Kĩũria kĩroria atĩrĩrĩ, ũngĩmenya atĩa mũgũnda nĩ mũgũre nĩ andũ angĩ? Ũngĩmenya atĩa mũgũnda nĩ mũgũre nĩ andũ angĩ? Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. O ta ũrĩa ngugĩte, there are those procedures iria tũroraga mũndũ akĩthiĩ kũgũra mũgũnda. Na mũgũnda angĩkorwo nĩ mwendie, no nginya ũkorwo nĩ ũhĩtũkĩire Land Control Board na ũkaneanĩrwo consent. Koguo mũndũ ũcio angĩthiĩ gwĩka ũthuthuria, nĩ egũkora mũgũnda ũcio kwĩ mũndũ aragũrĩte na agatwarwo bũndi nĩ mwendia. No akorwo ti ũguo rĩ, mũgũnda ũcio ti mwagĩrĩru, tondũ mũgũri wothe wa mũgũnda, o ta ũrĩa njugire hau kabere, ndũbatiĩ kũrũga procedure ona ĩmwe. No the moment wateng'erera warũga procedure ĩmwe, wa mbere gwĩka search, kũthiĩ bũndi, icio nĩ indo cia bata mũno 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 mũno. Ũngĩrũgĩra procedure ĩyo, ndũngĩmenya kana mũgũnda nĩ mũgũre nĩ mũndũ ũngĩ. O ta ũrĩa ngugĩte, mwene mũgũnda ndagĩtwara mũndũ bũndi ũmũthĩ, arabu next month the same same land atware mũndũ ũngĩ bũndi. Ona koguo angĩkorwo we nĩ warũmĩra procedure icio, tondũ andũ aingĩ ũrĩa mekaga, nĩ ũndũ njuge nĩ ũrugarĩ wa mbeca, ona mũgũnda akagĩa interest yaguo, agoka akauga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, tondũ mũgũnda ndĩrona wĩna demand rĩ, ngwamba kũnengera mbeca cigana ũna nyite mũgũnda. Maũndũ macio mangĩ twĩkage thutha. No agĩthiĩ kũthi procedure iria ciagĩrĩire ĩ, agoka akora kumbe mũgũnda nĩ wagũrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ, ko mbeca ciake akanjia gũbuata acokerio. But in the process kũrĩ andũ maregaga gũcoka na makamũcokagĩria 10,000, na rĩngĩ waneanĩte ta mirioni 1 kana 500,000 ũguo. Nĩ tũrarĩrĩria maũndũ maingĩ na nĩ ndĩrenda tũkorwo ũkĩũria Ndegwa ciũria igĩrĩ kana ithatũ, no reke nyambe thome kĩngĩ. No ũhũre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrĩrwo nĩ director witũ. Na Bishop Francis Mwangi El Shaddai aroria atĩrĩrĩ, Ndegwa, tũrĩ anĩme bũrũri ũyũ nĩ tũingĩhĩte mũno. Baba ahenetio nĩ mũhunjia wao atĩ kwĩ mĩgũnda Uhuru arahe kanitha wao, makĩrwo meyandĩkithie o mũndũ na 20,000 cia kũgata shares. Reke ngwĩre, marũmĩrĩra ta mĩaka 3 mamenyire atĩ nĩ maheni. Baba arakuire, akuire 2014. Atunyĩtwo 500,000 na mĩgũnda ya heho. Nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kwarĩrĩria. Na hena ĩngĩ, ũyũ nake agakiuga, Kamau Gĩtarĩ wa Tumaini, Wangeci, hau ha mũndũ kũhĩngĩcwo akĩgũra mũgũnda nĩ ũndũ ũhinyĩrĩirie andũ aingĩ mũno, nginyagia maobitha a thirikari no mĩkora. Watching from Tumaini County, Nyandarua. No, Tumaini, Nyandarua County. Nake mũndũ ũngĩ agakiuga atĩrĩrĩ, Eunice Gĩthogori wa Rũndiani, Wangeci, njũrĩria hihi mĩgũnda ĩno ĩkoragwo na mathirĩ na mother title, na mother title deed. Weka search ĩrakuonia o mwene mũgũnda rĩ, ũngĩmenya atĩa mburoti iria itinangĩtio thĩinĩ kana nĩ ngũre? Ndũkagũre. Oh, that's a very good question. Orie atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na mother title, no mũgũnda ũcio ndũronekana wĩ mũgae. Na hihi wahota gũkorwo ũkĩenderio na nĩ mũgae, ũngĩmenya atĩa nĩ mũgae? Rĩu ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ ngugĩte, mĩgũnda ĩyo ũkoraga nĩ mũgũnda mũnene ũrĩa ũkoragwo na mother title, no nawe ũke involve thĩinĩ wa kũgũra plot ĩgaĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. No ta ũrĩa njugire nĩ atĩ kĩndũ kĩa mbere, ũkĩgaya, ũkĩgũra mũgũnda, ndũbatiĩ kũgũra mũgũnda ũtarĩ na title deed. Angĩkorwo ũtirĩ na title deed, menya specifically namba ya mũgũnda ũcio nĩ ĩrĩkũ, na ti namba ta rĩu kwĩ namba maita merĩ. Ta rĩu twĩkaga proposed planning na tũka allocate plan ĩyo namba 1 2 3 4 5. Oh, number 1 2 3 4 5. No nĩ tũcokaga mapu ĩyo tũgatwara thĩinĩ wa obici ya survey, na plan icio rĩ, nĩ ineagwo namba ingĩ njerũ. Namba ĩrĩa ya mother title ĩkoragwo ĩgacoka ĩkarutwo namba njerũ cia mĩgũnda ĩrĩkũ, the sub plots kana plot iria igaĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ. Koguo angĩkorwo we ũrathiĩ gwĩka search, ũgakora search ĩrathoma na mother title na ti mũgũnda kana plot ĩrĩa ũragũrire rĩ, it means mũgũnda ũcio ũgaĩtwo thĩinĩ wa iratathi, no mapu icio itirĩ ciatwarwo thĩinĩ wa obici cia thirikari getha namba ĩyo ngũrũ yũragwo yume namba Nĩ ingĩ njerũ. ũgwati. Eh? Nĩ ũgwati. Ah, ũrĩa ndĩngĩenda kuga, na nĩ ngugĩte, andũ marateng'era kũgũra mĩgũnda, na gũteng'era kũgũra mĩgũnda, andũ marathiĩ makonio ũyũ nĩ mũgũnda, ũkerwo nĩ tũgũ process title, na kũrĩ andũ mara process title wega mũno, ona andũ mage commit na some payment, na within a period of 3 months ũkareterwo title yaku. No kũrĩ andũ angĩ matarĩ maendi mwega, wakora aroka akera andũ atĩrĩ, kwĩna mĩgũnda tũrendia, no surveyor rĩ, nĩ araruta wĩra, nĩ mũgũ process title cianyu. The moment mwe commit, mũndũ ũrĩa rĩ, agĩikara thĩ. Agaikara thĩ, ndakamũne. Ndakamũne, ndegaya mũgũnda on the ground, ũgũtũra oro block. We weka search rĩ, wakora search rĩ, Nĩ block ĩmwe. Nĩ block, and of course no akũneire a copy of the title, tondũ nowadays ndũngĩka search ũtarĩ na a copy of the title of that land. Angĩkorwo we ũragũrire gaploti na gaploti kau gatirĩ na a copy of the title rĩ, mũgũnda ũcio ũtĩngiuma search, tondũ ũrerwo ũ attach a copy of that title deed na pin yaku ya kĩbandĩ. Na kĩbandĩ gĩaku na pin. Haya, reke njũrie atĩrĩrĩ, bwana Ndegwa, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, na nĩgetha tuoe thimũ igĩrĩ kana ithatũ, na nĩgetha na please, angĩkorwo ndũraria kĩũria wĩna thĩna wa mũgũnda, angĩkorwo ndũgũrĩte mũgũnda ũgakorwo na thĩna, ndũkahũre thimũ. No reke Hope Margaret ena kĩũria kĩa mũgũnda agũrĩte wĩna thĩna. Margaret? Yes. Kũhana atĩa, mwana witũ? Nĩ kwega mũno. Nĩ ũkwaria na surveyor, ũrenda kũmũria kĩũria kĩrĩkũ? Ĩ, ndĩrenda kũmũria kĩũria kĩgiĩ maya mũtumia wa my cousin. Mũthuriwe nĩ akuire na arĩ na mũgũnda na warĩ na title, na rĩrĩa endaga kũbuata akorire mũgũnda ũcio atĩ warĩ na title ĩngĩ na nĩwe wĩna original. Rĩu nĩ mũgũnda nĩ wacenjanirio, ũkĩheo mũndũ ũngĩ, nake atĩ agĩtwarwo kũndũ kũngĩ kĩanda-inĩ makĩria wa harĩa rĩu we arĩ. Atwarirwo nũ? Rĩu hau nĩho tũtoĩ tũkwanjia kũ, tondũ tũtiũĩ mũgũnda ũrĩa ũngĩtwarwo na nĩ wa mũndũ ũngĩ. No nyende Na kũrĩria, no nyende kũrĩria surveyor atĩrĩrĩ, cousin yaku nĩ wamwĩrire atĩ wake nĩ watwarirwo na hau kĩanda? Haki, he mũndũ a relative ũikaraga na hau hakuhĩ na mũgũnda ũcio, tondũ mũtumia wa my cousin e haraihu na kũrĩa mũgũnda ũcio ũrĩ. Ĩĩ. Haya, nĩ wanyita kĩũria kĩu, Ndegwa? Ndanyita kĩũria kĩu. Nĩ ũkũmũcokeria. Eterera tuoe thimũ ingĩ ũnyite ciũria icio. Njũgũna. Ĩĩ. Kericho kũrĩ ona macani? Ĩĩ, kũrĩ ona macani. No maragũrwo? Ĩĩ, no maragũrwo. Rĩu we mũgũnda ũrenda kũria kĩũria kĩrĩkũ? Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩko okay, mabu-inĩ hena ikoragwo ci tampered, tondũ he mũgũnda wa mũciĩ mothe akoretwo ena cira gwa kahinda karaihu na atũire, okay, atũire igoti-inĩ. Rĩu rĩ, iria onagio rĩ, it's a tampered map. How can someone get mabu ĩrĩa ĩtarĩ tampered, tondũ yonanagia atĩ mũgũnda-inĩ hena public utility, tondũ kwarĩ na borehole yatũire ya kuma tene? Ũrorĩria baba wanyu angĩona original map kũ? Ĩĩ. Haya, nĩ wanyita kĩũria kĩu? Ĩĩ. Ya mũico nĩgetha ũcokie ithatũ. Mwaũra. Ĩĩ. Wĩ Juja Farm? Ĩĩ, ndĩ Juja, Juja Mũrera. Mũrera? Ĩĩ. O, kũhana atĩa kũu? Nĩ kwega biũ gũkũ. No mbura nyingĩ. Nĩ njega, nĩ ya Mwathani. Ũrenda survey akũri akũcokerie kĩrĩkũ? Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, consent to transfer ĩgĩexpireaga after how long? Rĩngĩ mwathiĩ board, mwarĩkia gũthiĩ board rĩ, mwaheo consent rĩ, ĩexpireaga after ũtanamĩtwarĩte kũrĩa land, ĩexpireaga nĩ ĩrĩ expiry date? Haya, nĩ egũgũcokeria, ikara hau. Okay, asante. Ambĩrĩria na Mwaũra. Mwaũra ekugaga atĩ Ũyũ. O, ũyũ wa, Consent, wa consent to transfer. Consent to transfer nĩ ĩkorwo nĩ expiry date, na tugaga expiry date nĩ mĩeri 3. Mĩeri 3. Ũngĩthiĩ board ũnengerwo consent, ĩnine mĩeri 3 ũtarĩ wa process your documents, ũbatiĩ ku apply for another one. Another consent. No, oh, no, so, sorry, consent ĩtirĩ na expiry. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na expiry nĩ search. Nĩ search. Search ĩkoragwo na expiry ya 3 months. 3 months. The moment weka search, ĩngĩnina 3 months nĩ expireaga. Ĩtarĩ eka atĩa? Ĩngĩnina 3 months ũtarĩkĩtie gwĩka ũrĩa ũrendaga. I'm talking of search, certificate of search. No transfer to consent, consent to transfer, sorry, ĩtikoragwo na expiry. Ndĩkoragwo ona ũngĩikara No. no ũthiĩ na mbere. No, ĩtikoragwo na expiry. Aya, Kericho. But we advocate people, the moment wathiĩ board, ndũgĩikare ihinda rĩnene, tondũ nowadays Kenya kwĩna tũrĩa nĩme. Twĩna tũrĩa nĩme. Rĩu ona wĩikara mũno rĩ, nĩ ũgũkora maũndũ nĩ magarũkie. Ona tondũ board ĩyo ndũĩ nũ wĩ hau. Ĩni, exactly, na ona no ũkorwo mũgũnda nĩ waku na mũndũ ũngĩ oke akĩona ndarĩ na documents, ake kĩnyũmba kĩnene, mwanjirie cira igoti-inĩ. Ĩĩ, wa compensation. Na ti wega. Kericho aroria atĩrĩrĩ, angĩona atĩa original map, tondũ map ya baba wao ĩrĩa matũrĩte na kũrĩa nĩ ũndũ wa public utility nĩ atuĩkire tampered, angĩona atĩa the original map? Okay, wa mbere ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, no nyende kũmenya mapu ĩ menayo ya mbere rĩ, Nĩ ĩrĩkũ? Was it original? Nĩ mapu magũrĩte thĩinĩ wa obici cia thirikari, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo magũrĩte thĩinĩ wa obici cia thirikari rĩ, tũcoke tũrore ĩrĩa ĩngĩ ĩkuo thĩinĩ wa mapu cia thirikari, thĩinĩ wa registry ya thirikari, kana nĩ the same map. No angĩkorwo ta ũrĩa ngugĩte, rĩrĩa tũragaya mũgũnda nĩ tũigaga icunjĩ cia mĩgũnda ĩrĩa tũragaya kũringana na mwene ũrĩa arenda mũgũnda wake ũikare, na kũrĩ andũ metagia a copy of that. Nĩyo tiyo ĩrĩa map ĩrĩa recommended. Map ĩrĩa recommended nĩ ĩrĩa twarĩkana na kũgaya, tũgatwara obici-inĩ ya thirikari ya survey, ĩkanengerwo other new numbers, ĩgacoka ĩgastampo. Ĩyo nĩyo tugaga nĩyo map ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa ũgũri wa mĩgũnda na maũndũ marĩa na, mangĩ. Na no nyende kũria kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ. Angĩkorwo mabu, original mabu ĩrĩa makĩrĩ nayo kũringana na harĩa ndeciria ndĩarĩ na public utility, tondũ kwa auga kwĩna borehole, nĩ yũkaga baadaye ĩkagarũrũka kuga, "Ah, tondũ kũu kwĩna borehole rĩ, rĩu nĩ yatuĩka public"? Nĩ ĩcenjagia mapu? Ah, angĩkorwo no gũkinye ihinda tondũ ũrĩa ngugĩte nĩ atĩrĩrĩ, there are legal procedures nĩgetha mapu ĩyo ĩtĩkĩrĩke rĩ, nĩ approvagwo. Wa mbere ĩ approvagwo nĩ physical planners. Ũngĩ thĩinĩ wa kambuni ĩno yakwa rĩ, we are also registered physical planners. Koguo rĩ, twathondeka map nĩ tũroraga maũndũ marĩa magĩrĩire ma map ĩyo kũringana na ũrĩa maũndũ, tondũ ndũngĩhota kũgaya mũgũnda wa eka 100 na ndũnatiga nginya gacemo kana nĩ Ka public utility yacoka yathi circulation thĩinĩ wa ofici cia counties ciĩna physical plan department na makarora mapu ĩyo kana nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Angĩkorwo ĩtikinyanĩirie rĩ, ũrĩa mekaga nĩ mamĩcokagia, makauga atĩrĩrĩ, mapu ĩno rĩ, nĩ mũgũthondeka haha, no nginya mũtenge mũgũnda fulani wa public utilities. No angĩkorwo nĩ yagerera all those approvals, nĩ hinya mũno gũka gũtuĩke atĩ nĩ gũkorwo na public utility, unless angĩkorwo andũ nĩ malocatĩtwo plot icio mekwo compensation, yeah. Okay. Process ĩyo yothe yoyaga kahinda kaigana atĩa? Process ya kũruta title nyanjĩrĩrie na ya freehold ĩtĩkaga ihinda rĩa 3 months, no leasehold nĩ ĩthiaga gwa kahinda karaihu kidogo, ta mĩeri 4 kana 5, nĩ tondũ wa complexity ya maũndũ marĩa makoragwo involved thĩinĩ wa lease. Kũrĩ kĩũria kĩa mbere aũkũrĩtie atĩa? Ũcio kũhũrĩte thimũ. Ya ũcio ekugĩte atĩrĩrĩ, cousin yake nĩ mũthuri wake nĩ etirwo, arabu rĩu arerwo atĩ anga mũgũnda wake ndũrĩ harĩa ũrĩ na wĩna andũ, wĩna mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, wa mbere nĩ ũkoraga andũ magĩthiĩ kũgũra mũgũnda, o ta ũrĩa ngugĩte, mũndũ ndethire surveyor akamũrorera the exact location ya mũgũnda ũcio. Na the moment we wathiĩ ground na nĩ wakĩoni map nĩ ĩno na werwo plot nĩ ĩno, ũkathiĩ ũkonio mũgũnda waku nĩguo ũyũ, na ũgathiĩ na mbere na ũgaprocessrwo nginya title. No later on probably no okorwo nĩ ya involve ya surveyor, kana ũguo neighbor akorwo nĩ ya involve ya surveyor, surveyor ahĩtũkĩra hau akĩmwĩra, "Ta nyonia kĩwanja gĩkĩ gĩkoragwo gĩkũ," akĩrwo, "Kĩwanja gĩaku gĩtirĩ haha, kĩna kũrĩa mbere." Koguo nĩguo ngugaga, mbere ya ũgũrĩte mũgũnda, wathiĩ wawona, ndũkambe gwĩ commit ũtethete surveyor athiĩ Ũtethete aku surveyor. Exact location ya mũgũnda waku. Na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, Survey of Kenya ĩno ĩ haha ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ũrĩkũ, na lands ĩno ĩ haha ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ũrĩkũ?